so gutoko twika civic education gitumo hege niguo tugithigirira nonye magakorwo makimenya turabatara mutongoria kuhana atia tondu thina wa kirima ni mutongoria. Isaac Mwaura na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta kijana msafi na oho akananio ta gĩtungati gĩa bũrũri nĩwe tunanĩire nake Njung'wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũteti na mũno makĩria akoragwo akĩhũranĩra haki ya Wanjikũ kana Mũkenya, na agĩkoragwo oho akĩruta thirikari mahĩtia harĩa yahana ta ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩogomia ũtongoria wayo. Yathama Kenya magathie kuigithia kundu kungi tondu ati Kenya gutiraura ka kwina riuga marathama ni tondu wa mawatho moru maria mahĩtũkirio kuria bunge ni andu atasa. Thutha warĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua gũkorwo akĩhagũrwo, kijana msafi nĩonekanaga arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩmũtetera na oho gũkorwo akĩruta thirikari mahĩtia thutha wa gũkorwo akĩhagũra Gachagua, akĩonekana ũrũme ũcamba wake hihi nĩguo ũtũmĩte akorwo akinyĩte gĩkĩro-inĩ gĩkĩ, na ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nake tũmenye hihi ũcamba, ũrũme ona kwaga gũkorwo arĩ na guoya nĩkĩ gĩkĩ kĩmũcũngagĩrĩria ona thutha wa andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate, we athiĩ na mbere na korwo akĩaria atagwĩtigĩra kĩndũ ona kana mũndũ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nyitanĩra naniĩ. Karibu sana muno mwirori wa Nyarari ya Mũrang'a Media ngunyite ogeni na nyambe ngucokeria ngatho cia mwanya muno niwe uthiete na mbere na ukorwo ukirorera video citu iria ciothe tugikoragwo tugikurehera, na nguririkanagia kaingi na kaingi we niwe utumaga tukorwo tukihungura ngongo na ngongo na itoka ciothe cia bũrũri witu wa Kenya nigetha tugatigirira ati ni twakumenyithia mohoro na maundu maria marathie na mbere na gukorwo makihungura kana makihanika guku bũrũri-inĩ witu wa Kenya. Ni njitagwo Nyarari ya Mũrang'a na muthenya wa ũmũthĩ togwo rakiona ndikiri nyika indi ndikiri na mugeni wa mwanya muno muno makiria ni njui wanamuona gugu channel-inĩ ino wanamuona kundu kuingi na ni gitungati no ngwenda tukorwo tukiaraniria nake muthenya wa ũmũthĩ atumenyithie mangi megie mamwigie kuona uyu ni mundu ukiri na ucamba muingi muno makiria na agikoragwo agikiarĩrĩria maundu matiganite megie siasa thĩinĩ wa bũrũri witu wa Kenya. Itakuria marigu reke nyambe ndimunyite ugeni. Karibu sana. Thank you. Honorable Isaac. Yes, Mungai kijana msafi. Ya gwenda wambe ugeithia mwiroreri na ukimutaririe we ni weo. Thank you muno Nyarari ya Mũrang'a. Nyambe ngeithie eroreri ya TV ino amekuria guothe maraturorera mari bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri. Ndimere njitagwo Isaac Mungai na kijana msafi na ni chairman wa movement itagwo New Gema Young Leaders na ndikiri mbeũ njĩthĩ na gũtuĩka na ndikiri mbeũ njĩthĩ ndikira family no gakoriko organize ugo nende mutumia na nende twana. Wow. No ko ndigo tutarari twihona ti tunini tuinge njigua ciana citarago twihona ni tuinge. Yes, na ndĩgĩciarirwo kũrĩa gwĩtagwo itũra rĩa Ngatho thĩinĩ wa Kakuzi Mitubiri Ward constituency ya Gatanga county ya Mũrang'a na nikuo muciĩ no maita maingĩ ndikiri muikari wa Kiambu to nikuo ndikirutagira mawĩra makwa. Yes. Wow, karibu sana muno. Thank you. Na nitukoretwo tugikuona ugikiaria maundu megie siasa muno makiria. No nyende hihi andu aingĩ arĩa makuonaga ugika maundu megie politics no nyende hihi ukorwo gitutariria wambĩrĩrie maundu maya ri wanarugama ucamba ũyũ wothe waumire ku. Nĩngoretwo ndĩna zili muno ya kwenda gukorwo gitetera muingi na nĩngoretwo ndĩ involved muno thĩinĩ wa siasa cia Kiambu kuma 2020 I think 2016 turorete gĩthurano gĩa 2017 nĩguo ndaingĩrire siasa-inĩ officially na ngĩkorwo nĩ ndateithĩrĩirie muno harĩ thirikari ĩrĩa yombirwo ya Kiambu county mwaka wa 2017 na rĩu twagĩũka 2022 ndakĩrĩ muno siasa-inĩ na andũ aingĩ nĩ makinyonaga actually na ndihenanagia njugaga ndakĩrĩ kĩama-inĩ kĩa UDA ndi ũmwe wa arĩa monaga ta thirikari ya Kenya Kwanza tarĩ we kahonokia bũrũri ũyũ, ndi ũmwe wa arĩa metĩkĩtie muno kĩoneki kĩrĩa William Ruto athiũrũkire agĩtwendagĩria na ndi ũmwe wa arĩa mathia Karen tukagĩa na mũcemanio na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto na agatũtarĩria program iria cingi transform bũrũri ũyũ uhoro wa sector ya gĩthomo, uhoro wa sector ya health, uhoro wa revive economy. Nĩ twathiaga agatuikaria thĩ na agatũtarĩria muno into details plan iria nacio
twaima hau tugioka tukimutwara guko Mount Kenya hindi rekaga kiria county economic forums ni twathia Limuru tugathie Murang'a tugathie Embu ni twathiurukire county ciothe nake akigeria gutariria per county maundu macio ma economic forum so ndakire actively involved in the politics mwaka wa 2022 de gisupport kiama kia UDA na hau niho ndakorirwo riu ngikingira siasa-ini wega na nie muthingi wa murugamo wakwa wa kiuteti maita maingi ndikoragwo ndiubizite na uria Wanjiku arenda kana maundu maria maragia Wanjiku na nikio ona thengia wa gukorwo ndari umwe wa andu aria ma supportire muno thirikari ya William Ruto guthondekwo 2023 egiuka guthiririkira ni ngaikarire thi ngita kamucemanio ngirora maundu maria mothe twathiaga Karen William Ruto atwiraga ageka na gicoka ngiambia ku evaluate maundu maria ambia gwika kuma rira ehitithio 2022 ngiona mwaka ni wathira na maundu maria reka ni contrary opposite ya uria atwiriire so ni ho ndeyumiririe na ngiuga ona okorwo William Ruto ni tuwaine na ndamusapotaga ni ngwambia kumuria ciuria kuringana na uria Wanjiku araigua na uria Wanjiku arenda na ciuria iria Wanjiku enacio no itirahota kumukinyira ngikiyumiria ndaigwa ni tondu wa andu aria hihi ngimeciritie atiriri kijana Msafi ambia muthi kana andu ameciritie atiriri kijana Msafi na ni mundu uramurehire arambia ku support ya Gachagua ungithie thiini wa social media andu aria ingi muno tondu ni manjui na nikio itangenda kwenania haha ndambiriire gu question thirikari na kumitetia mwaka wa 2023 na 2023 ona andu ingi muno matiambitie kwaria okorwo ni Rigathi wa Gachagua ndakire impeach akirio thirikari-ini ona matioika ni magakinya hau marakinyira ha kurutana ite-ini riu ni ngikiambia hindi yo gwitetera Wanjiku na nginyagia umuthi uyu noguo ngoretwo ngika ndiaragia maundu maria me makwa mundu kiumbe na ndikoragwo na nothu na mundu o wothe individual ni ngoragwo ngiaria maundu maria Wanjiku arenda mekwo na maria arona nimo magiriire ni andu riu mani mburi makambia kuga ndi nothu na ng'ania ni ndaruma ng'ania no ni ngumaerewa tondu munyitire wa maundu ni utiganite he kaundu ni ngiuga no kuri mundu ngigea gukinya kemehia wow watura ni mwatwaranaga ikinya gwa ikinya na mundu uikene ta honorable kana the president hindi no ya gukorwo mugigika siasa cia UDA no nyende gikorwo gitutariria thutha waku kwa kwambiriria gukorwo ugitetia thirikari yake no tongoria wake mwaka-ini wa 2023 ni ari akuricha utaga kwira haha mundu wakwa kana murata wakwa ndurathi uria kwagiriire ndari akorwo akenreach out no andu me hakuhi muno nake muno andu me saku-ini yake amwe maimite guku kirima-ini mana korwo makindumanira makagitumana thie wire kijana Msafi akihorere maundu macio araria ni atige kuhura thirikari ni ambe agikire ni araria muno so ana andu mamuthiurukirie mana gitumana no ngiona na matumana ri o matirahota ku understand ti thirikari ndirahura na ti bara kana uthu ndinaguo no ni maundu maria marario ni Wanjiku wi haria thi ni mundu ndirageria ku amplify niguo mamakinyire no mamakinyiro ni maundu macio ri makamoya tari bara tari thirikari irahurwo kana tari William Ruto aramenwo so riu na thengi wa gugitumana matumanite last year no na matumana ni ndigana gutiga na ndigana kuga ndiguthi na mbere na kwariria Wanjiku ni ndaugire ona matumana ni maundu maria njaragia tondu ti makwa ri first long as Wanjiku ni arakaya ri ngugikira niki na ri ni ritana tondu ni kimurigo Ngai ekirite thiini wakwa githinagia na ringi gitigithinagia ari angi itondu gukiro gukona maundu maria andu maragerera maundu maria andu marakwira ona we nginya ukaga toro wi mutongoria so ni no njuge atiriri niki ni ritana Ngai ekirite thiini wakwa akanjigirira murigo ucio na nikuo njiguaga biu rimwe ni ngwaga thayo ndona andu aitu makihinyiririo kana mateguthi uria kwagiriire so nikio ni ndaugire ona matumana na matumana ringi ni tu ndie na bata na tucemanie no tuikare thi ndi na bata tu na mathikiriria uria Wanjiku araiga mangika wega ri tungimoria ki wow ica ikuhi thutha wa uri urariho deputy president gukorwo akihagurwo athigitu-ini kia deputy president nitonire ni wakorirwo ukiaria maundu matiganite muno kuga iyo ti wera kirinjira na andu ingi makiuma kiambia kuga ati ni ura support Gachagua muno makiria arenge makiuga ni we urahurira ndebe uhoro ucio naguo atia ni ndaririe hindi ya Rigathi Gachagua ekwa impeachment tondu ndaragia nugamite mwena wa watho
na twarugama mwena wa watho twageria ku evaluate process ira huthirio ku impeach ni agararire makinya maingi muno ma watho na ni tugaga atiri ona mundu muru kana mundu mwega watho ubatie umaigananie mundu muru watho huthiro ria kwagiriire ku discipline mundu ucio na mundu mwega watho huthirwo kumika uria gwikagwo so on the basis of sheria iria twinayo ta bururi makinya maria tubatie kuhuthira twita bururi tungikinya ni tuku impeach deputy president makinya macio ni magararirwo maingi muno na nie ngeyumiria na ngearia na ngeoutline wega biu kuria gwothe magararire na ndatetagira Rigathi wa Gachagua ti tondu ni tuwaine ti tondu twanaikara thi ti tondu ni andumite ti tondu ni andihaga no ndamutetagira tondu nie ndi mutongoria wa New Gemari Rigathi wa Gachagua ri is a family member yake ya Gema uguo no umwe witu uguo mutingikena ningi mundu wa nyumba yanyu aimitwo kihoto na nikio ndakiaragia ndina ruo ruingi muno tondu eta mundu nemirwo kihoto na undu wake ri mutongoria wa gicaguritwo ni andu ri milioni 7.2 na andu ni maigite ungethikiire public participation ile ciothe ciekirwo ri akenya ni maigite hi ndakambe ku impeachwo na agikorwo akenya na mamuthuria ni maigite ndakambe ku impeachwo ri inyu mwakinyita andu 200 inyu mukiria so nikio twa questionaga process iyo not necessarily because we were paid not necessarily because twakire team ya Rigathi Gachagua we were only questioning the procedure ile ahuthirirwo kwa arrive into a conclusion ati mundu ucio nehera wabici wow kijana msafi icaikuhi ni ukoretwo gitamba guku nende-ini cio kinyaniria ta mwaki wa nyeki ndeiguo magigwita gitungati you know we ni wijamba na actually ona iyo ni ndironire urari kurigwo kwa Kenya diaspora kuria kwa Jeremy ugikiaririria uhoro wigi no nyende ututaririe tondu ni tuonete video nyingi ciaku ukiaria utari na guoya wina ucamba uyu umaga ku nduri guoya na thini wa kiuria kiu ri gwenda unganishe na icaikuhi ni kwarakoretwo na abduction cases ni kwarakoretwo andu ingi magikorwo maki abductwo o mundu eyumiria aria tawe o uria koragwo kiaria ugitetera o Wanjiku mundu wa kuigwa ni ora na njira ya kiriga ukaigwa uria ungi ni aroragirwo niki giki gitumite we nginya umuthi nduri watiga kwaririria Wanjiku na nduri guoya tondu uaragia umafecete ogo ni mutongoria uyu ukamwira haha hatirathio guciria ni ndathethi mari nyona ni kiundu ngai ekirete thiini wakwa no gakora ni uraria no rume muingi muno for as long as uraria kihoto no rakwagiriire andu aingi ni makoretwo muno makimaka makajuria ndurona tukuragwo tondu andu aria marageria kwaria gutetera Wanjiku marathi makanyitwo migwate na aria angi makoneka makuite ndurona tukuragwo no ona thengi wa andu aingi gukorwo muno ni makimakira thutha uyu na kuhurira thimu nyingi muno mena kimako nie murigo ucio ngai ekirite thiini wakwa to tinie gwituma na tini kwira ni kiundu ngai ekirite thiini wakwa githinagia gwiciria muhuthirire ari ona plan yo ria kuhota kungitira na ngeciria hi ringi munjigiriri wa murigo uyu na niwe ngai ri gwiciria nake ari ona njira ciake iria kuhuthira ku make sure nake ni protect o toria a protectire Musa umenye Musa agitumwo kuria Misri guthie gukombora ciana cia Israeli umenye akaraga okuo ni kurambite kura no rite tondu atigite oraga mundu umwe uria akorete akihura Muisraeli mwenzake amuraga tonake ni ambirie gwethana nake akiura akiuria githaka-ini kwa mama yekura kwa Labani uguo ona riri ngai aramutuma Misri gwiciria thiaga na witiki wa riri tondu mwathani niwe wanduma na wi hamwe nanie ndikuigua gwe no ko andu andorie makienda kunjuraga ni ngucoka ki orokuo thie ngahonokia ritu tondu niwe andu matindetuma uguo ngoretwo ni ngiuga ta Musa tondu kimurigo giki tini ndeigiriire ni ngai tu wikite kimurigo giki thiini wakwa na ngaigua ngithinika ri ngakorwo ngeria no camba na ngeria no rume no nginya andu makambia kumakari ndina mwihoko ati ngai uyu wekirie murigo thiini wakwa ena plan na mechanism ciake cia ku make sure ni ahitha thoitina nyona na aria othe manjethaga niguo manyarire kana manjike uru at least ngai ndina witikio ni ekuhitha na ni ekumagagia no na mangikanjetha matikanyona niguo kiundu giki gikete thiini wakwa ri igakinyania na tuone haria gikaimirira so nie no njuge munjikiri murigo uyu nie ndiri moko-ini make to nie ndikiri thigari ndikiri na mucinga ona ingitua gwe protect nie mwenyewe ndingihota niguo hatiri undu ingika ndingihota ingithama gwaka gwaikara githaka-ini ona ingitua kura ndi kundu ngihota kurira uguo nie ndiri mundu vulnerable ati thirikari ngikiuga ni kunjetha ri
ona ndirabatara kũkũrĩria mathaa merĩ ũrĩa wothe mangĩenda gwĩka nani no meke naniĩ no tu ngagĩa ũcamba ũcio ndĩna mwĩtĩkio atĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire na akĩhe mũrigo ũyũ nĩ ekũnangĩra na nĩ ekũngitĩra gũtirĩ ũru ũkanginyĩra nginya wĩra ũrĩa endaga ndĩkie nginya ngakĩrĩkia tondũ agĩkĩrie kĩndũ gĩkĩ thĩinĩ wakwa akĩrĩ na muoroto na ena purpose na for as long as ndĩrahingia purpose ya Ngai rĩ I'm very sure ndangĩreka ũru ũnyite so ũrũme wakwa umaga kũmenya nĩ Ngai wĩkĩrĩte kĩndũ gĩkĩ thĩinĩ wakwa wanekora handũ ta rĩngĩ hihi nĩ ũrambĩrĩria gwethwo ũguo nĩ thirikari nĩ ngoretwo kuo ngĩkorwo kwĩna andũ marakĩnjetha na rĩngĩ ona thirikari ĩkaga kũnjetha ĩmwe kwa ĩmwe ĩgakorwo ĩkĩhũthĩra andũ angĩ na ũhoro ũcio nĩ wonekanĩte mũno ona tarĩu mũthenya ũrĩa kwarĩ na igongona kũrĩa Nyeri wiki thiru last week kũrĩ andũ makĩrĩ kuma njethaga na nĩ ona ngĩkũhingũrĩra thimũ ĩno yakwa ĩkĩrĩ na message andũ makoretwo makĩni threaten makĩnjĩra wathiĩ na mbere na kwaria ũguo ũraria kĩrĩa gĩgũcemania nakĩo ndũkanorie so threat icio ciĩho no niĩ ngaiga atĩrĩrĩ ũrĩa wekĩrire kĩndũ gĩkĩ thĩinĩ wakwa rĩ we nĩwe ũkũnangĩra tondũ nake Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ na ndambagĩrĩria wĩra atakahota kũrĩkia wĩra ũyũ ndĩraruta nĩwe mwambĩrĩria waguo na ndĩna wĩtĩkio nĩ egũtigĩrĩra nĩ warĩka ũguo ona arĩa marani threaten niĩ ndiraigua ngĩrenga mwaki na ndiraigua ngĩmaka tondũ niĩ ndĩkĩrĩ moko-inĩ ma Ngai nĩwe ũkũnangĩra na ndũkĩrĩ andũ atĩ mathiaga magũbuatĩte atĩ nĩ thigari ciaku ndirĩ thigari cinangagĩra ndirĩ na mĩcinga ndirĩ ũndũ ingĩka so kĩrĩa kĩgirĩtie nyonwo na kĩrĩa kĩgirĩtie njĩkwo ũru nĩ Ngai kũhitha na oho no wega kũ-recognize Akenya arĩa makoretwo makĩhoera nĩ wega ngwĩre Nyarari ya Mũrang'a kwĩna Akenya aingĩ mũno makoretwo makĩhoera nja wa bũrũri aingĩ mũno makoretwo makĩnjĩra nĩ tũrakũhoera mũno Ngai akũhithe ndũkanonwo nĩ thũ so mahoya marĩa Akenya marahoera o mũthenya ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũratũma ngagĩa hinya ngakĩmenya nĩ maona Ngai nake o ũguo njĩkĩrĩte mũrigo wa gũtetera Akenya na kana ũguo Ngai nake at the same time ekĩte akoya andũ angĩ akamaharũkia mũrigo wa gũkorwo makĩhoera haya tũkĩrĩkĩrĩria no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ ũrona ta siasa kana politics cia bũrũri witũ wa Kenya cirahead where are they heading to ngwĩciria rĩu kũrĩa tũrorete twĩna wĩra mũritũ mũno wĩ mbere itũ twĩ ta bũrũri wa gema wa gũkorwo tũkĩgeria gũkĩarĩria andũ aitũ nĩguo tũmohĩgie tondũ thĩna witũ mũnene wa siasa nĩ gũkorwo andũ mathiaga gũthurana matambĩte gũtarĩrio na ũngĩthiĩ mbara-inĩ ũtarĩ mũtarĩrie nĩ ũkũhotwo rĩu twĩna gĩbarũa kĩnene mũno ta atongoria a bũrũri ũyũ witũ wa gema kwamba kũhĩgia andũ aitũ nĩguo magĩthiĩ siasa-inĩ tũkorwo mathiĩ siasa-inĩ marĩ andũ ogĩ magĩthiĩ gũthurana magathiĩ gũthurana marĩ andũ ogĩ kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico njĩre andũ aitũ matigakue ngoro Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga Thũmbĩ Ngai witũ ndangĩtũtiganĩria ti mũrĩa ng'ũrũ twamwĩtĩkĩra na tũthikĩrĩrie motarani mega na twĩtĩkĩre gũtetera ihoto citũ twĩna ũrũmwe Ngai witũ nĩ egũtuonia makinya marĩa tũgũkinya na thũ citũ itirĩ tũhota no tũriumĩra tũrĩ ahotani ndĩmere mathiĩ na mbere na kũhoera nĩ ndĩmwendete mũno na ngũtũra ndĩmũtetagĩra nginya harĩa Mwathani akenda tũgakinya ũhoro ũyũ wow asante sana mwĩroreri ũcio oĩkaine ta Kijana Msafi nĩwe chairman wa New Gema Young Leaders Movement na agĩkoragwo agĩgĩtetera Wanjikũ mũno makĩria na gũgĩkorwo agĩgĩtetia thirikari harĩ ona haha kidogo gũtirathiĩ wega agoka akaumĩra na ũcamba na agakorwo agĩkĩaranĩria ĩmwe na ĩmwe na andũ kana gũkorwo akĩmatetera asante sana nĩ gũkorwo ngĩgwetha hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa ũmũthĩ tũtirahota kũgĩa na kĩhinda na kana mahinda mega but nĩ ngũkorwo ngĩgwetha hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri witũ so mwĩroreri hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngũmenyithia atĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũkũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a till next time bye bye thank you